Ona ihenya ona ũteharĩirie, tondũ nawe nĩ njũĩ wĩ mũndũ wa tũmaũndũ tũingĩ, na nĩ njũĩ no ũguthũke handũ, na ndingĩenda ũkore nyitanĩte rĩngĩ tũnyitanĩte na andũ aya. Ngwenda ũgeithie andũ aya, ũcoke ũtũhe rwĩmbo rũmwe, ũcoke tuoya support yaku, buatithanie ma MC mothe marĩa marĩ gũkũ na andũ a ikundi arĩa ngũkorwo ngĩta haha, nĩgetha at least tũtigĩrĩre mũtũrĩre wa mũkundi ũyũ nĩ wacenjia, tondũ karũgano gake nĩ mũkoĩ. Ithe ti wega ũguo? Ndũkĩoe karũhe gaku, ĩka ũguo, ĩka ũguo. Tugire twathĩkanĩre, rekia kamwe kangĩ ga gatatũ, nyitithania ũguo. Thank you, karibu sana Mr. Wonderful. Asante sana wake mũno. Ndamũgeithia mũrĩega. Nĩmwageithĩka kana mũgũga ndigane na ciĩko? Ũhoro wanyu. Thank you. Wĩiguo hũrĩra wa werũ wake mũno MC rũhĩ rwega. Thank you so much. Tondũ wa kũruta wĩra mwega. Ndoka na gĩtĩo kĩnene gũ support my brother Barabara FM. Tondũ nĩndĩmuonaga, nĩnyonete wĩra ũrĩa mwega akoretwo akĩruta. Na mũndũ wothe wonaga nĩ harĩ harĩa ambĩrĩirie. Ũguo niĩ ndoka gũkwĩra congratulations na Barabara FM nĩ gũthiĩ kũraihu, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ mũico wa barabara, gũtirĩ mũndũ ũĩ mũico wa kĩ wa barabara. Actually, ona arĩa maugaga barabara ĩno ĩ haha ĩno, ũiguaga mũndũ akwĩra ĩno ũngĩthiĩ nayo, ta rĩu Thika Road, ũngĩthiĩ nayo gũtwara mũico ĩgũtwara kũ? Kwĩ mũndũ ũĩ? Ũguo no taguo andũ matakamenya mũico wa kĩoneki gĩkĩ, tondũ Ngai ũrĩa watũmire ũmĩte Barabara FM nĩ amenyaga kũrĩa agakwambĩrĩria na kũrĩa agagũtwara. Na ngũcokerie ngatho mũno, tondũ hena rwĩmbo rwakwa wekire tũinĩte na Bishop Ibrahim, rugaga we wĩ ngoro ya kũheana rathimwo, na weka kabindio kau wohete kĩremba hĩndĩ ĩyo nĩ gatrendire mũno, na rwĩmbo rũu rũgĩthiĩ mũno, na nĩkĩo ona nyuma kũraihu ndauga nĩ ngũka nĩgetha ngũ support na njuge Ngai akũrathime. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ wega. Yes. Ũguo niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kwaria, ngwendete o kuga ũguo, na njuge nao andũ arĩa me gũkũ arĩa macabotaga ũũ twĩkaga, nyitĩrĩrai mwanake ũyũ biũ. He hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte gwetha wĩra kambuni-inĩ, ngĩambĩrĩria handũ hetagwo Newell Kĩgoco online, na mũndũ ũmwe akĩnjĩra ona tũhũ, tondũ ndiarĩ na following ma hĩndĩ ĩyo, njĩra ona tũhũ niĩ ndikwenda. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho, tondũ ona njĩrĩte ndekwenda ona tũhũ, he hĩndĩ ĩmwe okire na ndiamũrutĩire tũhũ na nĩarĩhire goro. Ũguo njĩraga mũndũ, we platform ta ĩno ĩrambĩrĩria thaa ici na yambĩrĩirie ĩtarĩ established mũno, ndũkanamĩhũthie. No ona ũngĩkamĩhũthia, ndũkanere mũndũ, ndũkanere mũndũ ũcio atĩ nĩ ndahũthia ũguo ũreka, tondũ mũndũ ũcio wanjĩrire ona tũhũ ndangĩenda ndĩmũrutĩre. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũmũrutĩra, ngĩmũrĩhagia, ngoro yakwa still ndĩarĩ theru, tondũ ndaririkanaga ciugo irĩkũ iria niĩ ngwenda gũgwĩtĩra. Kambuni ciothe, Ngai aromahe ũhoro wa gũkũnyitĩrĩra nĩgetha nawe ũrute wĩra biũ, gũkũ wĩtũme biũ na ũhinge matũ, tondũ mũthenya ũrĩa Ngai agũkũhe mbeca nyingĩ na Ngai akũhe rĩtwa inene, no rĩ andũ makambĩrĩria kũria wenjagwo ũguo nĩkĩ? Thaa ici kwĩ mũndũ ũngĩũria? Yes. Ta rĩu niĩ thaa ici no igue mũndũ akĩnjũria ndoka na kĩ, ndoka na taratari nĩkĩ, ũigue mũndũ akiuga mũndũ ũcio rĩu maũndũ make nĩ mathũkire mũno, ona nĩ wona ũrĩa okire igongona. No niĩ nĩ harĩa nyuma na harĩa ndaingĩrĩra, na tondũ ndingĩkĩamba gũcoka mũciĩ ngagenda iratũ atĩ rĩu nĩgetha njũke rĩ, githĩ ndingĩagĩũka o ũrĩa nyuma? Ũguo ihinda rĩrĩ ũtambĩte kũrio ciũria rĩ, we focus na wĩke ũrĩa ũreka atĩa ũreka. Ũguo nĩ ngũtĩĩte mũno, Ngai akũrathime. Ngai arogũtongia indo iria ciothe wonaga njega na mũndũ, Ngai arokũhe tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kĩmotho. Ona ngwenda rũgama hau Mr. Karango, tondũ ngwĩraga wĩra ũyũ nowe ũkĩte ũbundithĩtie ũguo, na no wega nĩ twakinya ha kũnyitĩrĩra my brother. Nĩ ngwenda mũndũ wothe ũyũ nĩ MC, twanjĩtie na MC Gĩkarati, Gĩkonyore na wa mĩtĩ, rũgamai haha he Karango, tũrũgame tu hau. Angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũrutaga wĩra wa MC, rũgama. Korwo wĩ MC, rũgama. Karibu sana my brother, ũka haha. Tũthiĩ harĩa. Tũkũrũga hau mbere. Yoro hau. Wĩragwo yambagio nĩ ihĩĩ nyene. Na nĩndĩramenya twĩ ikundi na no nginya twambe tuonie andũ aya atĩ ona ithuĩ nĩ twendanĩte na nĩ tũnyitanagĩrĩra na tũtinoka kũhoera mũthuri ũyũ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa aumire ona kũrĩa auma kanitha nĩerire Ngai amũteithie oka andũ mamũnyitĩrĩre. Ĩĩ tũrĩ o hau, angĩkorwo wĩ hana wĩ mũini rũgama, twanjĩtie na my brother, ũka haha rĩu nguonie harĩa ngũkuohorera. Ndagwĩta ũgoka na gĩbeti, na okorwo wĩna wallet ũgoka nayo na thimũ, tondũ nĩ twakinya karaini kangĩ na no nginya tũnyitĩrĩre Barabara FM. Nĩngwenda ũnyandĩkĩre kanamba kau tondũ ndigũtinda ngĩeheria acio hau, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũratũhe na cash no kuoya nguoya, nake ũrĩa ũgũtũma na thimũ ũkwamba wĩkĩre nĩgetha ndoka harĩ we no message nguona. He mũini ũngĩ uma haha, angĩkorwo wĩ mũini rũgama. Kama wewe ni mwimbaji simama. Kaa mbere. Kama wewe ni mwimbaji simama tu. Tutanakinya nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ aya, reke ithuĩ twambe tuonie andũ aya atĩ ona ithuĩ nĩ twendete ũũ twĩkaga. Angĩkorwo wĩ mũini na nĩ wĩtĩtwo nĩ my brother, toguo wona Mwangi oka aina acoka atũhe indo, nĩ tũthonge mwena ũrĩa ngwendaga tũthiĩ mwena ũrĩa hanini, twende pande ile brother. Kama wewe ni mwimbaji ya ngwenda tũthongathonge hau kamera, twendaga kuonia andũ aya ona ithuĩ atĩ ona tũkĩmeta ona ithuĩ enyewe nĩ twambaga gũkorwo twĩyendete na nĩ tũnyitanagĩrĩra. Nyandĩkĩra tu namba ĩrĩa tũratũma hau na ihenya rehe nĩgetha he athuri aya. Ngwenda kũheana namba ĩno ya M-Pesa nĩgetha we ũratũhe kĩndũ na M-Pesa ũgũtũtũmĩra haha namba-inĩ ĩno, na we wĩna cash no ngũka hau na ndĩcioe. Namba ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 0706 0706 00 1983. Ngũmĩcokera rĩngĩ, ĩni rũgama hau he Karangũ, 0706 001 983. Rĩtwa ĩgũkũhe Simon Wanjikũ. Mũco wa bũrĩri ũka. Mũco ũka ndagĩka ĩmwe. Ndiũĩ kana nĩ tũramu ndona wĩna tuo hau. Nengera o mũndũ gake gake hau. Mr. Wonderful, reke nguohore ũka ciaku tondũ nĩ njũĩ. Thank you. Na Mr. Karango nĩ amũtũmĩra ciringi 5,000, ciringi 7,000, ciringi 9,000, ciringi 10,000. Mũhũre irũhĩ rwega. Thank you sana my brother. God bless you. Ũkaha mũthuri mũrata. Ciringi 1,000. Mũnengere karamu kau rĩho rũgama o hau. Nengera o mũndũ karamu tondũ kũrĩha. Kau ona ndenda kuoya cash. Na ũnengere karango gake. Ũcio ũkũmũnengera na famĩlĩ yake to mainire oro haha ũmũne tũtatũ. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ ũtũmĩte mbia ciaku ũgoka na ũgatũhe rĩtwa nĩgetha ona andũ a Kĩongoyo wa Mwea nĩ atũhe ciringi 1,000. Mũhũre ikarũhĩ kega. Thank you sana. Ũgatwĩkĩrĩra na ũgatwĩkĩrĩra cia karamu. Woya karamu ũgatũingĩria hau. MC Gĩkonyore nĩ atũikĩria ciringi 2,000. Kamũhũrĩra karũhĩ kega. MC my friend. Ĩĩ ndũrore haha na andũ nĩwe marorete kũrĩa. Wa mĩtĩ nĩ atũhe ciringi 1,000, ciringi 2,000. Mũhũre irũhĩ wega. Thank you sana. Muso waigua ndatangatha cia karamu ũgabuatithio koya. Ĩni na cia karamu no watũnengera. God bless you so much. My brother tũgwĩtaga ũ? Eh? Sanyo Junior nĩ atũhe ciringi 2000, ciringi 3000, ciringi 4000. Mũhũre iruhĩro wega. Thank you sana. Tũrĩhĩre karamu kau, rĩha kau 5 hau ĩni kũringana na kũrĩa mumĩte. Tũgwĩtaga my brother Steve Kamaina, ndikwanĩrĩra nĩ nyingĩ ici, ndũgathake na.